Good, thank you muno githina mbere kwirorera Inooro TV ni twarekia kumuramura magatheti tuna wa githiji riu magatheti mangigaria tukinyeria ni muthenya wa Jumatatu rekeri twigire thini wa ndereti ya uigithia na uyu ni umemerekia murihire na urihirwo ni kambuni etagwo Maono Lands iria togoragio ni Kenywa wa Irato na turi nake thini wa studio nigetha agitwire indo itigareire ko na kambuni cia migunda igũwaga niki tũngĩhoka Maono Lands na kĩ na nĩ njũĩ mwĩroreri ndũngĩaga kĩũrio kũũria kana ona mawoni ũngĩtũhe kũhĩtũkĩra namba yetu ya SMS studio 22488 na mũndũ wĩna ya kawaruta Njoro Pesa wĩ Mũrang'a ona no mĩhũthĩre kũũria kĩũria o gĩothe kĩrĩa ũngĩkorwo nakĩo amu Kenywa wa Irato haha na egũcokia ciũria ciothe. My brother Kenywa wa Irato geithĩka rũcinĩ. Ndageithĩka mũno. Karibu sana Inooro TV. Asante sana. Ndakũgeithia nĩ gũkena ndakuona. Amu wĩ maharaihu. Nĩguo. Kuma South Africa. Nĩguo. Tũtiĩrĩgaine twĩrĩgainio ngĩkwĩra nĩ ngũgĩthiĩ. Ndagĩthire. Nĩguo. Na ndathire na ngari na ngĩiga rekondi ya thikũ 5. Gutwarithia kilomita 6,000 na thikũ 5 ti ũndũ mũhũthũ. O muthenya nĩ ta ngiri. Muthenya nĩ ta ngiri. He muthenya tarĩ kuma Botswana nginya Botswana he boda itagwo Kasugura. Kuma Kasugura ngĩthiĩ Francis Town ngĩrĩte nginya Johannesburg ndatwarire kilomita 3,300 muthenya ũmwe. Rĩu koguo ti thabarĩ yakĩrĩ hũthũ ndathirĩirwo nĩ maguta ndĩ kũrĩa Tanzania na andũ makĩndeithia mũno ndagwo Mbera ndatigĩtie kilomita ta 12 rĩu ngĩmenya ndirĩ na thaa ici no thire life na andũ nĩ mandeheire maguta na tũbũyũ nginya kũkũra rĩu kũhana tena kũguothe rũgendo rũu ruothe bũrũri ũhana atĩa na kũu? Bũrũri nĩ mwega mũno tondũ nĩ ũthiaga na Kenya mwĩ mbere ta rĩu bũrũri ta Zambia nĩ hĩndĩ ũrakũra bũrũri ta Botswana wĩna mĩbango mĩega mũno na ũkona mena mĩtaratara mĩega mũno wakinya nĩ South Africa andũ maugaga gũkũ ngari nĩ iteng'eraga niĩ nĩ ndahĩtũkirwo ndĩ 140 rĩu na ngĩaga ngari ĩyo biũ ngari nĩ iteng'eraga mũno na rĩu wathire na thikũ 5 na gũcoka thikũ 5 gucoka ndacokire na 7 niki tondu karwarahire ni ndanogire no watwarithirie guothe ni nie guthii na gucoka tondu riu tuga it is possible no kuhoteke ona dio ina kuu na undu ucio ni uteithĩtie muno tondu ni uhingũrĩte mĩeke mĩingĩ muno tondu tari mweri 15 July ni ngatwara andu na macere na bathi na drama bacĩrĩra muno tondu ndamekĩire budget rona kufata ngiri 30 mundu athie South Africa na acoke tondu rĩu nĩ ũkoraga andũ aingĩ marenda gũthie mũrimo nĩ marenda gũthie kũrĩa kũngĩ no mundu ũcio ndarĩ na mũhũri ona ũmwe wa passport wararagĩrĩra ndakoma kumwe ndakoma ngari kana nĩ kũhoya toro kawa ngari rĩmwe na kumwe kũingĩ mĩkawa nĩ ndakomire Lusaka Zambia ndakomire Mbeya Tanzania ndakomire Dodoma ndakomire Kasugura nĩ ndakomaga urenda kwa achieve K nĩ urachieve gĩtũmi gĩaku gĩa kuoha thabarĩ wa mbere nĩ ndenda kũrĩithi mbeca cia ciana irĩ korwo na thĩna wa kũigua gũtiahotekekire tondu ngwĩciria ũhoro ũcio rĩngĩ ndwakĩrĩ time-inĩ no tũkĩrĩithi ũndũ ũngĩ nĩ ndendaga kuonia mbeũ njĩthĩ no kũhoteke tondu kwĩna andũ thaa ici ũiguaga mũndũ wamwĩra no ige biacara nene akwĩra niĩ ndingĩhota ũkamwĩra na no wĩke ona akwĩra niĩ ndingĩhota nĩ ndendaga kũ break that barrier njĩre andũ gũtirĩ ũndũ ũtangĩhoteka agĩkorwo Kenywa rĩ bundi wa Irato na arĩ haha andũ matige kwĩira ta twĩre atĩrĩrĩ wa mũico na ici ndũgũtarĩrwo nĩ ũndũ ũrĩkũ ũronire wa mwanya na thabarĩ ĩyo ũndũ unique ũndũ ũraigua either wa gũkenia wa gũ challenge nĩ ũndũ ũrĩkũ utakariganĩrwo nĩguo ũndũ ũrĩa mbere itakariganĩrwo nĩ wendo andũ nĩ mendete ya Kenya ta Zambia ndatũngirwo nĩ andũ itoĩ indo itarĩ ndona makĩngeithia makĩnyita ũgeni wega na nĩ andũ ũndũ ũngĩ ningĩ wakenirie mũno nĩ South Africa andũ nĩ manyendete
ni personally na andu ni mendete mundu ureka maundu maria mena utiganu ta South Africa ndakorire njetereirwo niguo ngikora njetereirwo nginya ni ambassador wa Kenya wa kou na andu gikundi kina ta we muthuri tangiriganwo gucokeria ngatho itagwo David arihire biru ciothe kuria twarire kuria maundu maria twekira twari andu atano ni wendo cio ni wagenirie muno tondu guti mundu tendete kwendwa na guti mundu tendete andu mangimwenda undu ungi ni ndonire nyamu iria Victoria Falls ni onene muno thiini wa thi mai magwa kuma iguru andu mauga Thompson Falls makagwa kuma iguru na imuhaka-ini wa Zambia na Zimbabwe mai magwa kuma iguru magikinya thi ni vipa ni uri ari kuma magwa kuraiha thengi muno kinyo iratu ndigukuria ngari iria mari nayo ikota guthii na icoke twatuko tukigathiriria ngari iyo others karibu sana nyumbani asante sana na pole wakinya nguritie ciurio na ndina kwa mweka wa kumageithia makimenye kinywa wa iratu ari food wa iratu eguku niwe murugamiriri wa Maono Lands ni rugamiriri Maono Lands Limited na noni muikariri gete wa Association of Real Estate Stakeholders na no turi gikundi gitagwo Young Investors tukoragwo tukinyitirira andu a biashara aria marakiyukiriria na no nie chairman ona kou na kinywa ni mundu uria wendaga andu kuona magikinyaniria iroto ciao na njiraga andu kaingi ni ona kwendia migunda ndiendagia tondu ni biashara nyendagia nigetha nyone andu ni makinyanira riu koguo ni ngwenda ngeithia andu othe aria makinyenda ngweithia mutumia akwa gwitwo Jeni kujita akinya gukundi kimugeithie na baba witu ari kuria Dandora haria ndagitumagira iratu etagwo Ndirango ni fundi wa mbao koguo ngibatara fundi wa mbao ngugurire thimu baba ni akundumira ona kanyumba ni agitaga wega he mundu etagwo Kiraiko no akuria Mbogo-ini kuria Naikuru Kiraiko ni waturagira migunda itu ya ku Naikuru na tau he mugunda witagwo Nakuru Prime Gardens ni hindi urekirwo mai tura tabio mai na ni ngukimwirite ni nguka studio ko ndimira andu othe a Mbogo-ini na Kiraiko ageithike muno Maina wa Njuguna ageithike muno na mundu gwitwo nyina Samia ari kuria Kangari hamwe na Karanja wake mageithike muno na mutumio gitwari nake kuria South Africa na mutumio ni andu nuonaga andu aria mareti iroto-ini ciaku itagwo Salem Capital Limited kuria Kariubangi Light Industry na kiageithike muno ni anyitireire muno na agituteithiriria muno nginya rugendo-ini ruu na Kariubangi othe teithika shirika othe ya Dandora Soul Harvesters Church the bishop witwo Bishop Karanja mathenge wa Kabiru na andu othe akuri Othaya na Maina wa Jury Ply Hardware na shushu ari kuria Riteti Nyeri na kuria kwa Njohi wa nduka-ini kwa Kenyi wa Gatia family othe mageithike muno na bari othe amaira mageithike haria mari riu ngwiciria ngeithi ni twarikia no tukiingire thiini wa migunda itanathie South Africa ni twaheanire title cia kuria Matu ciothe mundu othe ugurite mugunda na Maono Lands Limited wagurire kuria Matu ni tukwenda kumwanirira tha ici ungikorwo hotete kugira title yaku ugire title yaku kuria wabici-ini citu tukaga kuria Gatkim Complex Nairobi ni thutha Ronald Gara Post Office kana Thika Victory Plaza gorofa ya kana igira kou ugire title yaku tondu title ciothe cia Matu ni ciaumire na undu ria ungenagia bwana Kamau migunda yothe twendagia tukirikia migunda yo kona goro tau tukianjia ku Matu twendagia 250 na tha ici ni 350 mugunda 50 by 100 tha ici ni 350 koguo uragura ukigura ati ukigira title no ugi atiriri handu hanja title no no nyone mundu ingienderia na ngia faida gitumine kia bei kuongerereka uguo bei gitumi kia yongerereke ithui migunda iria twendagia migunda handu irakura narua na nikio tuga migunda ndithiraga ni goro igiaga koguo ithui ambe tugura migunda iria turamenya ati ona ithui ko ni ithui tutirendia ni migunda ingi tuteithia koguo ambe turora mugunda ucio hari yori hako hena bara hako hena mai ta kuma tukianjia kwendia gutiari thitima mai ni twenjete no gutiari thitima
tukiendia mweri-inĩ wa kana wa gatano ikĩngĩ ikianjia kũhandwo mweri-inĩ wa gatandatũ thitima ciarĩ mũgũnda nĩ ũguo koguo ona tũratanya kũgũgĩkinya December gũkorwo kwĩmana matano na nĩkĩo twĩraga mũndũ nĩ wega ũka-invest hĩndĩ ĩrĩa ũraigua nĩ tũrendia mũgũnda he kũndũ kũngĩ twendagia gwĩtagwo Kĩnamba kũrĩa Nyahururu kũrĩa nakuo twanjirie kwendia kwĩ ngiri 65 twendetie makĩria ma ĩka 100 na kũndũ kũu nĩ tũhete andũ aingĩ mũno taito na rĩu ona arĩa matigarĩte ũgakorwo tũkĩmahe mweri 20 wa mũgwanja na kuo kũu kĩrĩa ndenda gũkũmakia kũu twendagia ngiri 65 mĩaka 2 mĩhĩtũku na ici nĩ 250 waregire kũnjĩra nĩkĩ ndauga no ũrakĩmenya ngĩigua matangatho waregire kũnjĩra nĩkĩ he kũndũ rendia ngiri 65 ngiri 65 Nyahururu mĩaka 2 mĩhĩtũku thaa ici nĩ 250 kĩnyua ona no twĩke mathabu ũigue ngiri 65 rĩu nĩ 250 tanjĩra mbeca icio irataimĩte maita maigana na nĩkĩo igua hata rĩu tũkiuga mĩgũnda ndĩthiraga ũhoro ũcio kiuma no ritũ mũno tondũ mĩgũnda ĩrĩ o kuo gũgũthiĩ na mbere gũkorwo ĩrĩ o kuo koguo ithuĩ tũkĩra mũndũ agũre mũgũnda thaa ici tũgũraga tũkĩmwĩraga thaa ici gũra mũgũnda tarĩu ũcio tũrendia 250 thaa ici nĩ tũrahe andũ ofa mũthenya wa mũthĩ tũkamera atĩrĩrĩ ũngĩkorwo na ngiri 200 na tũtigũkwĩtia ciothe hamwe tũgũkwĩra igĩrĩra ngiri 50 ici ingĩ tũkũhe kahinda nĩkũ nĩ Kĩnamba nĩ ngiri 200 rehe 50 balance tũkũrĩhe oro kahora nĩ mũrĩ namba ya thimũ Kĩnyua wa Iratũ kwa Mono Lands Limited ona wahũra thaa ici ĩkuoyo oro thaa ici 0701 82 82 82 tacokera nĩ ũndũ wa rĩrĩ wa my friend ũgĩtwo mũrage wa nĩguo amenyite we nĩ 0701 82 82 82 na ngacoka ngamera atĩrĩrĩ namba ĩno nĩ ĩrĩ nginya WhatsApp koguo nĩ ũndũ tũngĩrĩkanĩria hau thimũ-inĩ ngũtũmĩre taito ngũtũmĩre mapu ngũtũmĩre mbica ngũtũmĩre kĩgĩothe ũkwenda hau thaa ici wĩcagũrĩre na wone ĩtigarĩte mĩgũnda igana na nĩgetha ũngĩkorwo rĩ kũraihu tarĩu arĩa marathikĩrĩria me diaspora kana kũrĩa kũngĩ nĩ ũkũhota gwĩcagũrĩra mũgũnda thikũ ici tũratũmĩra mũndũ nginya mapu nginya pini ũkona mũgũnda ũcio location yĩha ũkona surrounding nĩ kĩ tondũ mĩgũnda yothe ithuĩ twendagia tũroraga mĩgũnda ĩgũkũra narua mũno ĩgũkũra narua mũno hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ haha Kamau twendagia mũgũnda warĩ kũrĩa Juja Valley View ũndũ ũrĩa kũmakania nderĩrĩ thutha wa wiki mũgũnda ũcio nĩ wongererekeire na twendagia tũkĩhingũra thaa ici nĩ wona na mĩeri ĩrĩ ti mĩthiru mũgũnda ũcio nĩ ngiri 500 nĩ rongereire na 50 nĩ rongereire na 50 na iu itigarĩtio broti ithano ta thĩinĩ wa project ĩyo mũno ndũĩ rĩu maũndũ marĩa mekĩka nĩ magĩrĩirwo makũhe confidence na nĩ ngũcokeria ngatho tondũ na andũ aingĩ arĩa magũrire manjiguire oro haha koguo nĩ ngwenda njĩre andũ rũciũ nĩ tũgatwara andũ kũrĩa Juja athi handũ harĩa hetagwo Mũkũyũ na ona ũngĩkorwo wĩria no ũthiĩ tu harĩa Mũkũyũ shopping center ũrio mũndũ wothe mũgũnda wa maono ĩha gũtirĩ mũndũ ũtarawona nĩ mũgũnda tũirigĩte nĩ mũgũnda tũthondekete wega na kĩrĩa kĩratũma njĩre andũ magũrange mũgũnda ũyũ aya maguthũkire broti ici ithano itigarĩte tondũ mũgũnda ũyũ wa mbere wĩna maramu ndũrĩ na kotoni koguo mũgũnda ũyũ nĩ mũgũnda tarĩu he mũndũ tũrendeirie hau na aranjia gwaka na thaa ndĩronire akĩgita na ona milioni tithiru na imagine mũndũ akinyĩte kũgita na milioni tithiru tondũ wa mbere ndenjire kwara itirĩ haraihu nĩ ndagĩka ta 20 wakorwo kinyĩte kwara gũtirĩ andũ rori yake gacemania na andũ igothe aca gũtirĩ koguo ũgakora mwakĩre nĩ ũrathiĩ ũgakorwo ũrahũthĩra mbeca nini mũno koguo nĩ ngwenda andũ moe advantage ĩno maguthũkire broti icio ithano na nĩ magatwarwo rũciũ arĩa othe mekwenda gũciona nĩ magatwarwo mũthenya wa rũciũ na no ngiri 500 na tũgakwĩra atĩrĩrĩ no kotari na mbia ici ciothe hamwe rehe tu deposit ya ngiri 100 ici ingĩ tũkũhe mĩeri 6 ũrĩ nĩguo mĩeri 6 ũkorwo ũkĩrĩkia ũguo nĩ kwa gũikara nĩ gwa gũikara nĩ residential ndakũnengera deposit mũkũneke tũgũkũne agreement tũkũne rithiti
nigetha we ugieterera ukieterera urikie no kirikia kurikia kuriha oguo tugakweta ito yaku koguo gutigukorwo ndungi koguo itikira kugura broti no no uhure thaici tondu ni andu aingi marahura we no bukage uge ni ndaigwa itiga ithano ni gwenda njigirwo nayo ya thimu na ni 0701828282. Good. Yes. Kinywa wa iratu ni ndirona andu ni marakwihoka muno neguo ndika ni undu wa haria mumanetie nao kumorera wa matumagira iratu ni makuonete karugendo karia uthiete neguo kinya ugatuika mundu kugia na kambuni yake neguo baada pongezi mingi asante sana ugiciria marakwihoka nika wa mbere andu kwihoka mundu ti undu ukoi muhuthu tondu andu mamba gucuthiriria tondu wa mbere andu ni makiyitwo muno tutingioka tuhithe ati tuge hihi gutikoretwo na thina thiini wa wendia wa migunda ni kumwe kwa sector iria ikoretwo na thina muno na andu ni gucuthiriria macuthagiriria mundu na ihinda ria tukoretwo tukiendia migunda ithui tutitwagia thina gutiri mundu ungirugama na riu ndi TV-ini auge nie ndagurire mugunda ni ndagurire mugunda maono mbeca ciakwa ikiura record iria tuigite gutiri mundu no ri wate ciringi ona emwe na kiria gitumaga mundu akorwo akihokwo ni andu ni gukorwo wina persistence iyo na gukorwo guti mundu ri waigwika gikaya tondu mathina ni makoragwo kuo na mathina ni maumagira no ungikorwo we ni wamuite kuruta wira mwega na ni wamuite guti mundu gate mbeca ciaku uhoro uyu ni ukoragwo kirika wega koguo ni kunyona na makona uria ngoretwo ngiruta wira na undu ungi nie njiraga andu ithui maono na limited tuthia with our own pace kwina andu nginya manoka maturie ni ndirenda mugunda kuna tukamwira kuu tutire tondu migunda iria yothe twendagia ni itu nigetha tutikanathie handu tukagia thina uguo kambuni iria cigo waga cia migunda tondu kambuni cianagwa neguo na ikagwa na igathie na mbeca cia andu neguo cigwithagio niki undu wa mbere thina ni umagira na nikio turauga tutingihota kugitira thina umire no ni gukuringana ngoro yaku ihana atia na nikio kinya maandiko maugaga Daudi hindi iria aokaga guitiririo maguta Samueli erirwo atiriri mwathani akimwira nie njuthagiriria ngoro tondu ngoro ya mundu tondu ngoro ni egiaga tama ngoro ni egia kwiyenda ngoro ni ithiraga tha ngoro yaku ingithuka na nikio Biblia yuga thiini Proverbs 4:23 umenyerere ngoro yaku kuri indo iria ingi ciothe na nikio ginya mahoya mwathani augire tuhoyage oro muthenya twehererio magerio tondu practice iyo ni andu magirirwo gwika ya ngoro tondu mathina mekuo nigetha ndukanathie na mbeca cia andu nigetha ndukanahorokeria andu matunye ugitire ngoro yaku ndikanagia tama tondu ina opportunity kwina andu nginya tha ici maigua kenywa wa iratu koguo nie no njenjio na andu matekumenya no ngie tama no ndiende no njuge riu nie ndirenda kumenya na nijigua uru muno niona mundu atunyitwo mbeca ciake ngaigua uru tondu ngoro yakwa ni njega koguo kiria ingienda njire andu na to migunda-ini na ona biacara-ini ciothe menyerera ngoro tondu ngoro iyo yaku nuona thina ngoro i njega kama uona ungigagia thina wa mugunda ta makani woneka solution nduri handu ukora na kindu kiamo undu ungiiganira na kiria winakio hena andu igua mundu tondu riu niona kenywa iratwe na ngari njega na ndukinyite hau tama ukagia tama koguo no nyende gikari ta kiu hoyagira ngoro iyo yaku kuiganira neguo tondu ngai uria wandutire iratu-ini ngai tha ici ngikinya handu njage kumwihoka ona gikokiria ndinakio ona gikondire na maundu manene ngai tangimwitikia kahe maundu macio manene makinyanira thengio kenywa iratu no watu kiugo ukowe muhunjia no hunjie no hunjie taiga wahutia handu kote kuhe kiugo ngai wega igota kurikira tabarira-ini wakindo ati ngoro igakenio atiriri kenywa kuria Joska mwikindo kuria Joska ni kagudoro
Road. Kagudo Road. Na neto ndejera nda kurire kiejwa miena ndika. Niraramio na niturake na ni wira ucio raruteka tondu kira gituma ona plot igie value ni uhoro ucio wa guthie gukiaramaga na barabara igithondekagwo kuria Joska twina broti na broti icio nacio mieri na mihituku turendagia 350 ne hau kai bururi uyo kaitawe bururi uyo ngirima matatu ma turendagia 350 mieri no na fulani na kimenyithia haha na thaa ici ni 550 aiya mieri na broti yako eciarite magana meri riu turera andu atiriri ona how broti titigarite nyingi twina broti kindu ithathatu hau tukera andu ona kuo no tugatwara andu rucio amwe magathie Juja aria angi marore Joska riu tukamera atiriri ukawoe broti iri ya 550 riha 100 wariha 100 icio ingi tugakohe ihinda ukarihora okahora na ithuĩ maono tutire twatunya mundu mugunda ati tondu ni aremwe kuri andu mauga ingikinya mieri 6 nemwe ni kuria guthiaga atia ithuĩ turi andu kwariria tuti handu tugukuni ati utahwo twaririe tondu fata witu ndakwo uria ngukwirite Kamau ni andu makinyanire andu makinyanira na andu magie kindu gikiao gutire kindu kia fata takiu Jiratere no igwa tukimura gatheti bado ni mekuongerereka andu mekuongerereka muno na bururi ndurongerereka na nikio ndirenda kwira andu atiriri hena kindu gitumite andu aingi mage kugacira muno kindu gitagwo kumamiriria na gikoyogaga kamamiriria kaharurukagia mwatu andu angi ni macokire makigia guoya muno ni gutunywo kuri ungi ona ukoragwo ti gutunywo taigu andu aria muno manegendaga ni andu urakora ni andu urakora atiriri gutiri undu gutiri handu mari mageria riu ona guoya uyu no nginya uthire nigetha mundu agacire na guoya uyu guthira kiu ina kio wanjia kuigirira handu riu ngiga mbeca bengi ukoe na 200 Kamau guthii guciruta uhuthire no ndungi cikoragwo ciraithi muno no ungikogurite broti tau njira andu na kabogure yo ikuraihu tondu nayo no irigia goroi kabogure icoka wendie ugure hau hakuhi tau ungiko wigite 200 cash bengi ucoke uthie wige broti-ini cia broti ndungioya hinya ndungioya ona ungigukioya atia mundu ni hinya muno mundu eta itoguo athie hau no riu mbeca no kugucia tariu ni kwagire nginya cia thimu igua mundu agiaga tariu kuraingira weekend oko kwina ngogoya handu guciakia hau cigari ikinyihaga kuri andu matari marauga riu ni ngucoka kumera pendelea mundu ndatongaga ni mbeca iria cie bengi mundu atongaga ni indo iria enacio ona andu aria mena indo Kenya tutiuga mbeca iria mena cio bengi no ni tuga ena ngundu kuna ena nyumba hana tondu kiria gikrietaga wealth ni investment na indo iria uhotete kugura igetanio nawe nicio nyina na ithe wotonga na indo icio nicio cituma rucio rwaku rukorwo na mwihoko neguo no hakire mundu ngionjeraga atiriri tweke mathafu maya kinywa wajira Joska murendagia 350 riu ni 550 mundu ngiakajira atiriri tugure ati treasury board anga share anga kiugwe ati kukwebia nyabe digane ati mugunda ni dead capital ni kwaga gukorwo winama tondu shares kana indo icio ingi ciothe iguragwo ni icokaga thi na ikambatira no mugunda gutiri hindi ukagura 200 wendie igana mugunda wanjagia ona ngari ungimiruta thaa ici showroom umiruta na milioni 5 rucio no geria gucaria milioni icio 5 itikoneka koguo no mugunda wothe ginya uyu uraigwa turauga 550 ndaikeria tu aigirira mbeca icio oguo ona mungicemania na mundu bara ungicemania tariu nie nigetha nyanjie guteithika ndirikana hetu ika ndagurire maridi
Gekinya Nairobi mundu akinjuria twika tuwagura no ngongerere ngiri thata hari oika aya ngimwira re gicoka okuo tondu mugunda either ka ni ugutuika ni dead capital kana niki gutire na thiini wa thi na thiini wa thuthuria uria wikitwo biashara namba emwe ni beturu thiini wa thi biashara namba ya keri ni real estate mundu wothe wanatarwo na akerwo mundu ni umwe ari atongu gutiri uri wa atonga hatari real estate mundu wothe onari atumuramura ngatheti na tukagweta gutiri mundu wanerwe kindu hatari real estate koguo andu matige na andu matige gwi comfort na ndauga andu matige guoya agiko mundu ni ekwenda kugacira muthenya wa muthi make sure he kindu kiretanio nawe riu njuragia andu atiriri riu kuri andu mauga ni a Kenya rikiona maundu makigitira andu hinya imagine wi Kenya na gutire nginya karatathi ka tiri kandikitwo ritwa riaku na wi mu Kenya nurato challenge muno nurato challenge ati a Kenyan no ndure kanyamu karatathi kana ritwa riaku hatire ona Kenya ngiarwo uguo uwe urauga wi mu Kenya wirwo rehe iratathi rirona ni wi mu Kenya tiga kibande hatire kindu kingi na nikiona atari tukiendia broti ta icio kaigwa ta yuku kinamba turendia 200 na Joska twendia 550 hena Juja twendia 500 maridi tugakwira no one ikemwe na 250 tugakurehera tukurehagira vayara tio nigetha riri orevwerio mikishwa na kio ndugi andu matari manya wagia kanyamu kamwe ciajagia haya cinyitanite riu migunda no the broti cietaite ndo wena aya na riu tondu we ni kugura na we ugura na ni no kugura nguraga kongera mugundo ucio value ngongera value ni ukoragwo murikanitie no uria wakwenderia ngoragwo ndikanitie nothe nigetha mundu uria ndenderia nake tukarikania tondu ithu uria twika nikio igwa tari twitagio migunda tariu andu magoka twe ni ndirenda gitengera tukaga tondu kwina andu mangitunekuu ona kugitengera twendie no ithuĩ twenda kwendia migunda iria itu uguo gutire hindi ngirigura mugunda na Maono Lands Limited ore ndathi ho mundu wa tebuge guku ni gwa kenyua ndandihite acha kenyua thire wako gutire thina tocio na migunda yaku itaito na migunda yothe itaito good tukirekereria ugwiciria andu mama yagiriria niki gwika undu wa mbere ni thina uria twanaria tariu mundu anakorwo ta haria ndari tariu ni ona ngirigana riria cietwikire kacici bengi ndakiigua asiwasi tondu wa mbere uthia okona ta iguthira ucoke haria urari koguo wa mbere andu ni mari guoya muno mundu tari wagia kindu na riu uyo kunina ni kwanjia kugia riria wona broti imwe ni andikwo ritwa riaku riu ukigia ngi ndukona thina riria wona mundu ni agia kari kamwe ukigia kagi gutikona thina koguo guoya wa gukorwo haria wanagera wanagera thina-ini muno ugakorwo no wonaga togacoka ho na mandiko maugaga thina uria tuonire tutikawona ringi maundu maria twagerire ona ngai erire Musa thu icio muona mutigaciona ri mutigaciona ri turirikanie na mbere aturahura namba ni 0701 82 0701 ndagika ni ciathira kama tigarite igire no nguongereire emwe na ndire na hinya ucio guko ti ngogoyo 0701 82 namba yo tuga ihurwo tha ici mundu abuke site visit ya rucio twarikanira kuria Joska ni 550 na kuria Juja athi ni 500 na twarikanira wina deposit ya 100 icio ingi ni ukurihoro kahora kwenda uge horo kenywa wa iratu no twira atiriri undu njuragio ni andu kwina life Juja kwina maisha Joska kwina maisha ni gukora andu kana ni thie ndikore ndeika kwina andu na nikio ndira mundu no ria wi kuraihu ni tugutumira mbica wone kuria kuhana tugutumira video tugutumira pin location tugutumira indo ciothe irio ngibatara koguo rabatara kuhuthira namba yo ya thimu 0701 82 na wathi haria wabici town ni uguthie ni
ni uguthi hudumiro wega ni ukora Sam ni ukora Judith ni ukora Kezia ni ukora Kimaru andu acio the megutungatira wega wathie kuria Thika na ndirari na ahuri biashara othe huka kuria Thika majetia ni Feithi Ngigi na turari uria tuguthie ku invest kuria Marindi kogwa ko withika no ucaria acio tunyitanire hamwe tugathie Marindi wiki iroka nigetha tuthie tuone uria tungigia kindu gitu wathie kuria Thika ni ukora Eda ni ugukora Wagura ni ukora Dennis ni ukumakora ku nigetha maguteithiririo rio kugia mugunda na ni haria Victory Plaza opposite Mathai Supermarket 4th floor ni ugukora wa ofisi ya Maono Lands na niko tuga migunda ndithiraga ni goro egiaga namba cia thimu ni 0701 82 na tukirikiria ndimere bwana Kamau twina ofisi ya Association of Real Estate Stakeholders kuria ndi chairman na iharia Spa Mall second floor ugikoni igwa he company itagutwarire wega no ukinye hau ofisi neyo uthie urore kana hari undu tungika tondu tha ici ukigura mugunda ni twiraga mundu make sure company iri aragurira thiini wa Association of Real Estate Stakeholders. Asante thego muno mundu gweto Kinywa wa Iratu neguo wa Maono Lands Limited ugethi aria murutaga wira nao neguo na murime gukumia thegio muno tukinye hau tugicemania Ngogoyo tucemania Ngogoyo gitata thegio ucio ni Kinywa wa Iratu wa Maono Lands Limited uma umemerekia murihire ndireciria ko ndirahetia DJ Covenant wa Inoro TV aria gukone akuringithia cigana ona cia kigoco amunjoroge wa Githĩnji araingira na kurino nie njetago Kamau wa Kang'ethe na titaguko gwikagwo atia titaguko kumagwo sadu ni mucio tuginotana na undu mengeithi kuria Nairobi ni ngukona mucemanio wa andu anduthi haria Archives kuma thaa 10 kogwo na ni ngucemania governor wa Nairobi na mundu witagwo Ben Favor Pastor geithi andu anduthi